kwendete tondu ni kweruni nigetha ciokaga guteithia kugaya uri utendaga kume ngari yake nigetha yakwa mokero umekindike uri utendaga kume ngari yake nigetha yakwa mokero umekindike uri kwendete tondu aria kune anene ni marugagira mugeni okasai uri ugukombagira mbeca cia bithi mugunda waku akenderio ni okishoni uri ugukombagira mbeca cia bithi mugunda waku akenderio ni okishoni. Good morning, thaa ithatu na ndagika 18 uri na itongana ni mitambo ya Inooro FM. Good morning once again. Ruru itagwo Arata na ni rwimbo rwega muno original rurainitwo ni JB Maina rugagicoka rugathiuguo rugakunywo na gitemwe rwimbo rukagira muno na riu tondu ni mambura-ini ma thiguku ici nicio nguthaka njetereire muhotani wa ciringi 100,000 kana ni agukorwo akiamukira thimo yake ndiraingira no thutha wa ndagika tu 36 36 minutes niguo ndiretanira ciringi 500,000 ni tondu ndiretanire nuthu milioni ira na ni bururi wothe ukiguaga na bata no kumenyana na mitambo ya Inooro FM. No imagine kuringana uria gukihana Chris yaku yukite kana thiguku yaku yukite ya nuthu milioni thutha wa ndagika 35 na githĩ tikaba ukiuge riu mweke uyu ni ukuhuthira woe thimo yaku hinye star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash wihe ndagika ici turaria uhoro wa ndagika 35 ngai hihia utakwirehe ugage nima maundu ni moka maria moruru itagwo Arata iri andu mithemba mingi uri na itongana ni kuri na thini uri na hoti na matare hota kuringana na githimi kia mwathani uri na hoti na matare hota kuringana na githimi kia mwathani ona warata amundu thino ningi uri mendete okuona riri uratheka amono gita maithori makeheta nduka maugu kirio maoyo teithio amono gita maithori makeheta nduka maugu kirio maoyo teithio uri kwendete mutiuma na gaikinya tondu mutumia waku ni muthaka wekia ciringi agakunengera igana no kaheo thimo ona thino urage wekia ciringi agakunengera igana no kaheo thimo ona thino urage uri kwendete tondu ni kweruni nigetha ciokaga guteithia kugaya uri utendaga kume ngari yake nigetha yakwa mokero umekindike uri utendaga kume ngari yake nigetha yakwa mokero umekindike uri kwendete tondu aria kune anene ni marugagira mugeni okasai uri ugukombagira mbeca cia bithi mugunda waku akenderio ni okishoni uri ugukombagira mbeca cia bithi mugunda waku akenderio ni okishoni. By the way, andu aria mukoragwo mwinao hihi makoragwo makwendete niki na ni wega wiuragia makoragwo makwendete niki nyimbo ici ni cia mataro kuri ungi nake nginya ndungimutigira mundu kuri ni akwirira wike uria wikaga ikoria wikaga riria warakara uhiki waku uria undigeire nitwendanire ikoria wikaga riria warakara uhiki waku uria undigeire nitwendanire ukonjerete
Ngwendaga uigue haria hothe uri ukamenyaga arume ni tung'auru matiendaga kuona ndirorie. Arume tondu ukumona ni tung'auru. By the way, arume ni tung'auru matiendaga kuona ndirorie. Nĩ hĩndĩ cihandĩte wega thaa 3:23 rwĩmbo rũrũ rwĩtagwo ĩka ũrĩa wĩkaga ona ũthikĩrĩrie nĩgetha tũthiĩ tũnyitanĩire ũgakoragwo ũkĩmenya kũringana na ũrĩa maũndũ makĩrĩ. Arume matiendaga kuona ndirorie. Nĩ kwĩrwo wĩke ũrĩa wĩkaga na ũkĩririkane nĩ *236*2# ndagĩka nĩ 31 ngwĩtĩre ciringi nuthu mirioni. Ũhiki waku ũrĩa ũndigĩire nĩ twendanire. Ĩka ũrĩa wĩkaga rĩrĩa warakara. Ũhiki waku ũrĩa ũndigĩire nĩ twendanire. Ũkũnjĩrĩte ngũroragĩre ayũtoĩ arume nĩ tũng'aurũ mationaga ndirorie. Ũkũnjĩrĩte ngũroragĩre ayũtoĩ arume nĩ tũng'aurũ mationaga ndirorie. Nĩũrĩ wona ngarĩ kĩneo ũriĩ karĩithie kana yumagarie na ndĩkunye. Nĩũrĩ wona ngarĩ kĩneo ũriĩ karĩithie na yumagarie na ndĩkunye. O hĩndĩ ĩrĩa ũmũtiganĩirie noguo nyendire na niĩ ndamwenda ũgũkiuga atĩa. Nĩma mũndũ wothe rĩu mwaka ũyũ ũmenye arume matiendaga kuonio ndirorie. No nĩ wega ngĩkwĩre maũndũ mega, maũndũ megiĩ KCB. Revisa na KCB. Hũra mũtũrĩre waku rethi na KCB. Reke mũtũrĩre waku ũkũre na bengi ĩno ya KCB tondũ KCB hĩndĩ ĩno gũgũkorwo na World Rally Championship. Hĩndĩ ĩyo ũkũigua safari rally ikĩhũra rethi wega biũ igĩthiĩ biũ onawe mũtũrĩre waku no ũkũre ũguo. Rĩu nĩkĩo KCB marakwĩra nĩ marĩ na kĩrĩa gĩtagwo KCB Goal Saving Account. Account ĩno rĩ ti account ya kawaida. Haha nĩ harĩa ũngĩkorwo nĩ ũrenda hihi gũkorwo mũtũrĩre waku ũkĩgarũrũka, mũtũrĩre waku wĩke wega, na nĩkĩo ũgũkorwo ũkĩũrio ũngĩkorwo hihi wĩna tũthendi nĩgetha wanjĩrĩrie KCB Goal Saving Account ũrendwo tu o gũkorwo na ciringi ciaku ciringi 5,000. Thiĩ ũige 5,000 o mweri rĩ wongagĩrĩre 2,500. Hau nĩho kuga atĩrĩrĩ kũringana na ũrĩa ndĩrehoka ihinda rĩtarĩ haraya nĩ ndĩrenda kũgũra buroti. Nĩ ũkũgũra, nĩ ndĩrenda ũgagũra kĩndũ ta kĩea, nĩ ndĩrenda ũgaka nyũmba nĩ ngwaka, harĩ ciana ndĩrenda gũthomithia nĩ ũgũthomithia. Rĩu aya magakwĩra Revisa. Rĩu mũtũrĩre waku nĩ wanjie gũkũra na KCB. Rĩu we no gũthiĩ bengi ũkorwo ũkĩingĩra ya KCB for people for better, na weka ũguo hatarĩ nganja mũtũrĩre waku nĩ ũgũkũra. Na tondũ ũrakũra January nĩ yanjĩrĩrie, ũmũthĩ nĩ January 2. Nĩ kuga atĩrĩrĩ tondũ arĩ January 2 bithi harĩ andũ 50,000 harĩ andũ 50,000 o mũndũ nĩ akũheo ciringi 50,000. Revisa hũra rethi mũtũrĩre waku na bengi ĩno ya KCB. Rĩu no tũthiĩte oro wega ica rĩtarĩ haraya nĩ tũgũkorwo na Wakarũirũ nĩgetha gĩtũmenyithie thĩ ĩrathiĩ atĩa na maũndũ ũrĩa mahana. Good morning, nĩ mĩtambo ya Inooro FM thaa 3:27. Rĩu nĩ ndagĩka 28 gwĩtĩre ciringi nuthu mirioni na rĩkorwo wagomana nacio
ũraruta wĩra bũrũri wa Dubai ona kana Saudi Arabia, M-Ajira nĩ marakũnyitithania na andĩki ega kũrĩ mabũrũri macio na mangĩ maingĩ. Twĩna mawĩra ma ndereba wa taxi, bodaboda, andũ a gũthambia, andũ a kũiga ũgitĩri, andũ a mĩako na mawĩra mangĩ maingĩ. Nĩ tũgũteithagĩrĩria kuma application, gwetha visa nginyagia ũgakinya bũrũri-inĩ ũrĩa ũraruta wĩra. Nĩguo ũapply cerera www.m-ajira.com ũthondeke profile yaku, tũkũnyitithanie na wĩra ũrĩa ũkwagĩrĩire. Tũrũmĩrĩre TikTok m-ajira.digital kana Facebook @m-ajira, na ningĩ no tũhũrĩre thimũ 0709488881 nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria. M-Ajira, your gateway to credible global opportunities. Wena akaunti ya kuigithia bengi-inĩ ya KCB, thiĩ na mbere na kuigithia na ciringi 2,500 o mweri gatagati-inĩ ga tarĩki 26 Dithemba 2025 nginya tarĩki 26 mweri wena 2026. Igithia ciringi 50,000 gũgĩkinyĩria mweri wena 2026 wongerere mweke waku wa kwĩhotanĩra kĩheo kĩrĩa kĩnene. Rĩu pressure ya back to school kĩhonia kĩayo nĩ bengi ya KCB. Tũrorete kũhingũra macukuru na gũcokanĩrĩria rekondi cia cukuru ta kwamũkĩra bithi, kũbanga akaunti ũrĩa kwagĩrĩire na maũndũ mangĩ maingĩ nĩ kwa bata mũno makĩria harĩ cukuru. Cerera bengi ya KCB ĩrĩa hakuhĩ nawe, tũkũbangĩre mĩbango yaku ya kũbanga rekondi cia cukuru na ihenya na kwa ũhũthũ makĩria. Nĩ wega mũno atĩ mũcwe oiga atĩ mũthenya wa ira nĩndĩrakwĩrĩte nĩ ngũthiĩ nginya kũrĩ mũthuri ũrĩa ũrakĩhotanire nuthu mirioni, na hau nĩho ndĩroneire Ngai arĩ hinya, tondũ mũthuri ũyũ nĩ mũndũ ũgereire maũndũ gũtarĩ andũ aingĩ marĩ magerera. Mũtumia wake akĩnjĩra na ndĩramuona nĩ mũtumia ũrarutaga wĩra mũno, aragĩa na thĩna wa kũgũrũ, ararengwo thibitarĩ na rĩu no arenda gwĩkĩrwo kũgũrũ kũu. Nĩ mũndũ wĩna ciana, ũmwe ona arĩ kũrĩa mwena wa Qatar, ũrĩa ũngĩ nĩ arendaga gũthiĩ, arahiũrio 240, agakĩnjĩra nginya iria endagia narĩo rĩkĩrũgama, nowe nĩ mũndũ wĩhandĩte. Nĩ arerire Ngai rĩu Ngai nĩ hakinya handũ rĩu ndathima, na arakorwo ira nĩguo arakĩamũkĩrire ciringi 1.5 million. By the way, korwo nĩ 500,000 iria ngwĩtanĩra thutha wa ndagĩka 25 itingĩiganĩra, itingĩramũiganire. Rĩu werĩ ndwahota kũiganwo nĩ 500,000, ndũgĩke ũguo, ũciethe star 236 star 2 hash, star 236 star 2 hash. Rĩu wakarũirũ kwerwo atĩa? Gũtirĩ na kaũru mũcwe. Ndĩ mwega rũcinĩ rwega. Tarĩki tikĩrĩ igĩrĩ rĩu tũragĩthio o mdogo no tũrathiĩ rĩu nĩ tarĩki igĩrĩ, na rĩu nĩ hĩndĩ ya andũ kwĩbanga, na nĩguo ndĩramera mebange haha rĩrĩ ha star 236 hash. Na gĩtũmi nĩ tondũ andũ arĩa moĩ maũndũ nĩ marebanga. Ta rĩu timu ya Chelsea nĩ ndĩrakwĩrĩte ĩkoretwo ĩrĩ umbuthĩ na nĩ ĩranjĩrĩirie kwĩbanga ira, ĩrona rĩu no rĩu weru nginya rĩu no ndũkĩrĩ wa Chelsea. Nĩũrambire kuma kũringana na ũritũ ũrĩa gũka naguo rĩ. Na ndĩrakwĩra timu ĩrĩa thũrĩte mũno nĩ City na nĩ ĩrendirie ira. Mũbira ũngĩ ndĩronaga tondũ niĩ nĩ ngĩkomaga tene tondũ nĩ ndĩragĩũkĩra tene nĩ wa Liverpool na Leeds nao maranyitwo gĩbũgũ. Ona ndũrarĩ mũbira, ona ndũngĩmenya marendaga atĩa. Ndiũkana by the way nĩ ũkinyaga handũ ũkerorera tũtimu tũngĩ tũgĩthaka ũguo, na nĩguo njĩraga andũ kaingĩ ũngĩkenda kwĩrorera mũbira ndũgatinde ũkĩgia. Tonya ta rĩrĩ, tonya hĩndĩ ya kũrathakwo mũbira wĩrorere kĩndũ ta nĩ tuge Brighton ĩgĩthaka na AFC Bournemouth, kana timu ta Burnley ĩgĩthaka na Fulham. Rĩu timu ĩno ĩkoragwo yugĩte kĩrĩa gĩgũciarwo nĩ kuongithia. Nĩ kuongithia. Na ndĩroragĩra mũbira wa Sunderland na Manchester City na ngĩrora performance ya kĩrabu gĩa Sunderland kĩmera gĩkĩ. Ngwĩciria he gĩtũmi kĩmwe gũgũthiĩ na mbere na kũrũgama nĩ ũndũ ũhoro wĩgiĩ kĩrabu kĩa Manchester United, na ũhoro ũrĩa ũtũmaga Manchester United ĩkorwo ĩgĩtwo the great, tondũ so far irabu cia Chelsea, Arsenal na andũ megwĩtwo City nĩ maremirwo kũrũgamia andũ megwĩtwo Sunderland. Othe nĩ mamanyitire draw na angĩ magakĩmakanda bao cigana ũna. Rĩu ona angĩkorwo nĩ gũthiĩ ũguo na mbere na gũgĩtebeba ũtekũmenya nĩ kĩrabu kĩrĩkũ ũngĩnyita mbaru mwaka wa 2026 mwarimũ mũcwe na gĩtĩo kĩnene gĩaku ta mwarimũ
no ugeria kwamba kumurika Manchester wone kana no kemwe no wadu marakimenya ni atia mareka tondu ni mwehoteire kaubuthe kau buthira gakarugamiria Man City na gakihura Arsenal na gakihura Chelsea no riu ri reke Kenya bendigane na kaubuthe kau tondu riu timu erratic timu ono ndangimenya yendaga atia ni yo riu itagwo Manchester United. Asa bikira ni maranjira toza mutaitie kure mwena wa thaya nyire ranjira chake mwalimu mucikare na kumwena wa Chelsea na Liverpool aota guka ninge gutu haraganiria maundu riu ri yes Manchester United ri Sunday gathaka na Leeds ndirakenyitire kiria draw Liverpool Leeds ne kahura Man U maheni moru riu kaubuthe gacoke hure ni Burnley maheni moru kaubuthe gacoke hure ni Burnley Wednesday no Sunday Man U ni ukaheo rugano ni tuigirire mwalimu mucwe hau Leeds na Manchester reke tucamanie mande ni juni ugaconoka no tondu asa gutire abo tuthomere mohoro ni tuva wa mathako. Right, bamba mwana michezo tuigira iharo-ini na The Super Lady mugure wa Karuiru. Mutongoria wa bururi William Ruto oigite kiharo kia Buhungu kaunti-ini ya Kakamega agikuthira ciringi bilioni 1.4 gukiambatiria ikiro niguo gukihe riri mweru na gukinyithia gikiro kiega kuria kiratanyo gukua mashabiki 25,000 awona mihango ino yarikirira Dithemba ya mwaka uyu turi ya 2026. Ruto ahithuritie o muthenya wa ira hingo ya bitika cia finals gikombe kia Governor Barasa Cup akiongerera kuga gicigo kia Western ni kihumo kia athaki akagina koguo no nginyagia iharo cigacirithio akumatha taranda amakiria kiarikirira akirikoragwo na kundu gwa gutavaniria mehaririria ma atengeri na noho kiharo giki kihote guthagania mithako ya ikiro cia iguru naguo kuhe bururi oro kanyamu. Na kirafu kia AFC Leopards mari gacombirika metha ya rigi nene bururi-ini Kenya Premier League ari mbere wa ngucanio cia kiumia riri rigi ino iratanyo gucokereria igwe maigananitie point 24 na wana mvinyo Tusker FC indi magatigithukanio ni bao iria mabungite niyo goal difference. Gor Mahia ni agatatu na point imwe thutha ona gutuika mathakite oro ngucanio 12 guku irafu nyingi ithakite makiria ma ngucanio 13. Shabana FC ya Githii makahinga top 4 thutha wa ngaragano 14 rigi-ini maiganainie hinya na Kogalo. AFC Leopards makanyita ugeni Kakamega Homeboys aria marugameire namba 3 point 3 thutha wa wana igwe. Ja wa bururi minister wa mathako bururi-ini wa Gabon Simplest Desire Mobula anikitie ja athaki mari no menyeru munene Pierre-Emerick Aubameyang na Bruno Equelles Manga kuria riu matari na ihinda ringi gutungata timu-ini ya bururi ucio gabira ka maguru gukanja timu ino na kweheria kwa ihinda athaki othe orodumwe na technical bench ari thutha wa the Panthers agukio ja bitika-ini cia AFCON 2025 makiremo gukinya gikiro kia round of 16. Ngucanio yao ya muthia ya makundi Gabon makianirwo ni Ivory Coast na bao 3-2 muthaki Bozamuna Tore gutigirira marikia a muthia thiini wa gikundi kia F athi wa athaki na nguthi cia kagi Africa Ivory Coast Cameroon orodumwe na timu ya bururi wa Mozambique. Itua riri rigiuka thutha wa kanjo ya maminista bururi-ini wa Gabon kugia gikaro manuru ni Mozambique na bao 3-2 muthenya wa kiumia aria mari thutha wao murugamo-ini wa thi wa FIFA mari namba 102. Muthia Jorua maita mugwanja agithaka ari wiki nicio singles muthako-ini wa tennis thiini wa thi Venus Williams ni amukirite tigiti wa 1-1 niyo wild card ari na ukuru wa miaka 45 agituika mutumia wa mbere wa ukuru uyu kwaya gukuruhanio bitika-ini cia Australian Open. Mu America uyu agakorwo ari kiharo Melbourne Park ritari ya mbere kuma mwaka wa 2021. Venus Williams anahotana bitika cia Australian Open cia singles miaka ya 2003 na 2017 na ningi ni muhotani maita matano wa ngucanio cia Wimbledon na iria cia US Open. Ni mutumia wa keri thutha wa Japan Kimiko Date gutungata hebita-ini cia Australian Open ari na ukuru wa miaka 44 na kuria aikirio ja raundi-ini ya mbere mwaka wa 2015. Abamba mwana michezo goni guiharo-ini gutari jeta The Super Lady mugure wa Karuiru. Ni tuva wa mathako na Ndoro FM.
kia muchatha miaka mingi mithiru iyo mwendwa wakwa riragira atindaga ngĩindaga njikarĩire kahiga ndĩmũhũragĩre ngita yakwa oi mwendwa Susana ndakũrutire kwanyu Yesiragia nĩngakuona na maitho ndendaga tuĩke wakwa mbere tuĩke wakwa ngakuonanagie agwa-inĩ thaa kenda harĩa mwendwa kagĩra igwa mũrango waringaringwo ngĩmuoya ngĩmũtwara handũ karĩma igũrũ ndĩmũhũragĩre ngita yakwa oi mwendwa Susana nĩndakũrutire kwanyu Yesiragia nĩngakuona na maitho ndendaga tuĩke wakwa mbere tuĩke wakwa ngakuonanagie ici ngwĩraga nĩ iria cia ikinya rĩmwe nĩ iria cia ngita ĩmwe igakorwo nĩ cia ikinya rĩmwe rwĩmbo rũkagĩra mũno na haha nĩho ndĩrathiĩ na mbere ngĩkũririkanagia maũndũ marĩa mega mũno kũgomana na mũno ũmwe wamo nĩ hĩndĩ ĩrĩa ũngĩhingũra account ĩno wamĩhingũra ĩkorwo nayo matanya maku mana harĩa kabere nĩyo ĩkahingia haha nĩ harĩa rĩu ũgũkorwo ũkĩrurumia mũtũrĩre waku nĩho ũgũkorwo ũkĩhũrithia mũtũrĩre waku rethi oro ũguo World Rally Championship ĩkoretwo ĩgĩthiĩ ngari igakorwo ikĩhũrwo rethi na igakorwo ikĩũmbũka haha nĩho ndĩragĩkwĩra maũndũ nĩ mega KCB nĩrakũmenyithia ũndũ ũmwe atĩ KCB ĩna kĩrĩa gĩtagwo KCB Goal Saving Account ũguo nĩ kuga atĩa ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ ngũru yaku nĩ ĩrĩkũ rĩtana rĩaku nĩ rĩrĩkũ hitonga ũrenda kũhingũra account nĩgetha ũkagĩa kĩa ũguo nĩ wega hitonga ũkahingũra account nĩgetha wake nyũmba nĩ wega hitonga ũrenda gũgathomithia ciana ciaku nĩ wega maya mothe meho na rĩu no gũthiĩ kũrĩa gwa KCB 5,000 ucoke o mweri nĩ ũrĩa ongagĩrĩra ciringi 2,500 kuma rĩu nginya mweri wa kana mũndũ ũgũkorwo aingĩrĩte kĩhinda-inĩ gĩkĩ na ũrĩa ũrarĩho thĩinĩ wa KCB Goal account nĩ agũkorwo agĩteithĩka na njĩra ĩrĩkũ tathikĩrĩria haha we ũrahingũra account ũmũthĩ ya KCB Goal Saving Account wĩna mweke wa gũkorwo harĩ andũ 50 mweri-inĩ ũyũ arĩa magũkorwo makĩhotanĩra ciringi 50,000 irĩ bithi haya mweri ũyũ ũroka harĩ andũ 30 makaheo oro mũndũ ciringi 50,000 nĩ mũndũ ũhingũrĩte KCB Goal Saving Account nĩgetha athiĩ kũrĩa mwena wa Naivasha na kũu akeonere ngari cia Safari Rally na tondũ ndũgũkĩohwo Naivasha rĩ ona ũngĩneo 50,000 na ithe ndũgũkĩbanga nĩ ũhoro ndwathira rĩu ngũtũme thĩinĩ wa bengi ya KCB ũthiĩ ũhingũre Goal Saving Account nĩgetha kũrĩ iheo nyingĩ makĩria na kĩheo kĩrĩa kĩa igũrũ mũno nĩ ciringi $500,000 nuthu ĩno mirioni ĩgekĩrwo thĩinĩ wa money market account no imagine gũgĩthiĩ ũguo rĩu ũmũthĩ oya magũrũ ũthiĩ harĩ bengi ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe ya KCB hingũra Goal Saving Account ũhoro wa gĩthira maũndũ magĩkorwo marĩ mega na niĩ ngakũmenyithia rĩu ndĩna ndagĩka 13 13 minutes only nĩgetha ngorwo ngĩgwĩtĩra mbia na tũraria ũhoro wa ciringi $500,000 rĩu nĩ *236*2# *236*2# maũndũ maku namo makorwo magĩũka wega nĩ kũrĩ nyĩmbo nyingĩ mũno ikoragwo ikĩhũrwo na imwe ciacio igakorwo nĩ thaka mũno mũndũ ta Lawrence Ndoro nĩ mũini wanakorwo akĩina nyĩmbo thaka mũno na rũmwe rwacio nĩ rũrũ rwĩtagwo reke kabanyume kĩndũ rwĩtagwo kabanyume kĩndũ ndĩrenda ũrũigue na ruo rũrũ ũigue Yenda
ndaguthaitha kabande kiume kindu ndukanjuke kwi watiri munyeni iwatuona tukiaria na muthoni tondu wamwira nie ndiui gukorwo ku imaithori na inegene hwaini ndukamumburire ndukamwire kabande kiume kindu ndukamwire ici wonetwo nake turugamite handu atiri agioka ana ruririmbi muthoni akiura gitonyera mbembe-ini iratu giake gigitigwa gunde anie ngimuohera na ngihitha handu nikio ngumureire ndukamwire kabande kiume kindu ndukamwire ici. No by the way no ukire mundu kabanyume kindu na nduri riu ha niho ingikwira kindu no ukorwo kigomana na kio *236*2# ndungira mundu no ume kindu na nduri na guku ndi na kio no ndagika cigana na ukorwo gikiamukira kwoguo ri ndungira mundu ati no ume kindu na nikio tari mwendo wako enda thayo tambothie kwanyu nigetha mwendwa ambe ndikirie marakara koi kotaiguaga gikwire ciera ria tuku niria tugitu kayo taiganetiera tukehikania niki gikiuthiaga gwetha utari nakio koi mwendo wakwa mwendo waku enda thayo tambothie kwanyu nigetha mwendwa ambe ndikirie marakara twambura matu ciananira tuna niguo ireirwo ni ndutu cianire tuthakweni kwaga guthambio kui mwendo wakwa mwendo waku enda thayo tambothie kwanyu nigetha mwendwa ambe ndikirie marakara mwendo waku enda thayo tambothie kwanyu nigetha mwendwa ambe ndikirie marakara tathikiriria wende kana ndwende kui ni uguthie kwanyu andu agwikara nawe nguthukie mwiri niguo aciari aku mamenye ni uhithiirie kui mwendo wakwa mwendo waku
enda thayo tambo thie kwanyu nigetha mwendwa ambe ndikĩrie marakara nyitondo kuondo nyitondo kuondo oya mbigiga na ciana wambe uthie kwanyu ndore kana marakara mahutha hutha kwaheri koi nenda salama koi we bibi yangu mwendo wako enda thayo tambo thie kwanyu nigetha mwendwa ambe ndikĩrie marakara oya indo ciaku wambe umire nigetha ndikĩrie marakara maundu ta maya nama oi muthuri nama ona mwa ino ni mitambo ya Inooro FM mutumia New Year Edition ambai mwalie tondo na mama thanwa oi mekiondo kimwe matike agaga na magukomorania muthuri angenegena mutumia negene ndonge kiriongi nihendaga umwe wao wetue kiguoya muthuri angioka iguru mutumia kaiguru nonge oreriongi nihendaga umwe wao etue kirimo karathe mwarie na mamusarie anja tondo na makwerirwo timarona na ndo itume nduiriro ningimumenye itare ndundu rieriro rihuragwo na njugu mai mwene kwaria ni kwendana muthuri angenegena mutumia negene ndonge kiria ungi nihendaga umwe wao wetue kiguoya muthuri angioka iguru mutumia kaiguru ndonge oreriongi nihendaga umwe wao wetue kirimo mbere ya mutumia nama orite gwake niambe nama eyurie kana ni akerira kaba atangiorite tondu ekuma gwake atungaga rumingi makamunania switi kana ni ohani kahimbi totakigwa akarekio bara muthuri angenegena mutumia negene nonge kiriongi nihendaga umwe wao etue kiguoya muthuri angioka iguru mutumia kaiguru nonge oreriongi nihendaga umwe wao etue kirimo na hau hatiri undu ungi ni wega muno mundu gwitwo matharau ari kuria mwena wa Gatura nayo Gatura iri kuria mwena wa Gatanga matharau no ngimuona niwe uranjira atiriri mucwe ndukaumio tagithakite ruru ati ruru ni rwa matharau na tuwa twarusi wanditwo mbirira-ini ya mutumia wetagwo Lucy Lucy ocio eitire etwo ni muthuriwe maraya amenya wendo wake wothe wari wa muthuriwe Lucy ocio eitire etwo ni muthuriwe maraya amenya wendo wake wothe wari wa muthuriwe erango ari mutugi muno ona nkorwo matiari kindu tusiwe aturaga kenete na mutumia wa Salimu Lucy ocio eitire etwo ni muthuriwe maraya amenya wendo wake wothe wari wa muthuriwe Lucy ocio eitire etwo ni muthuriwe maraya amenya wendo wake ui wothe wari wa muthuriwe muthuriwe niahurukire atari wira miakenana sinake atumaga ciondo akiendagia makona gĩa kũrĩa Lucy ocio eitire etwo ni muthuriwe maraya
amenya wendo wake wothe warĩ wa mũthuriwe Lucy ũcio eitire etwo nĩ mũthuriwe maraya amenya wendo wake wothe warĩ wa mũthuriwe mũthuriwe nĩonire wĩra gĩgũra ngari na gĩaka nyũmba agĩciria aingate Lucy acaria airĩtu a madaraka Lucy ũcio eitire etwo nĩ mũthuriwe maraya amenya wendo wake wothe warĩ wa mũthuriwe Lucy ũcio eitire etwo nĩ mũthuriwe maraya amenya wendo wake wothe warĩ wa mũthuriwe Lucy nĩonirio matharau ũragwo akararagio nja ũrumagwo mbere ya ciana nĩguo arakare acoke kwao Lucy ũcio eitire etwo nĩ mũthuriwe maraya amenya wendo wake wothe warĩ wa mũthuriwe Lucy ũcio eitire etwo nĩ mũthuriwe maraya amenya wendo wake wothe warĩ wa mũthuriwe Lucy nĩonirio matharau ũragwo akararagio nja ũrumagwo mbere ya ciana Halo halo wĩ mwega nĩ kwega mũno ndĩrenda kwaria ũnyonanie na rĩrĩ na John Mũrĩithi niĩ njĩtagwo Mũcwe kuma kwa Inoro nĩwe wĩtagwo John Mũrĩithi John Mũrĩithi arĩ mwena ũrĩkũ kũndũ wĩtagwo Karau Karau nĩ ndĩkũĩ mũno wĩ Karau ha agenda Hamũmbi rĩu ingĩũka hau Hamũmbi ngũria John Mũrĩithi ũrĩkũ kana ngũria ũ wĩtagwo John Tom kana ndereba wa matinga ũtwarithagia matinga tondũ twarithagĩria matinga haca hau ha nĩ makũrĩma matinga kwoguo rĩu ndagĩka ĩno ndwambĩte kũrĩma tondũ gũtirĩ kĩmera atĩ ũkĩgetha Hamũmbi John rĩu maũndũ maku nĩ maka wega ũingĩrire kũrĩa kwa Changamkia thaa cigana 6:40 rĩu ũngĩkĩingĩra thimũ-inĩ yaku ndũgũkĩona maũndũ nĩ magĩũka wega sawa sawa asante sana Nyox kwĩrwo atĩa uri okuo na thayo wa Ngai riu ri nĩ woka na nĩ wega muno na nĩ ndĩrakĩiguire ira wĩna maũndũ mega muno kwanja harĩ kiugo ũrathomire kĩraumĩte ibuku rĩa rĩrĩ rĩa Isaia cigana 65 kuma 20 nginya 25 nĩyo theme itũ na Fidelis mwaka ũyũ koguo rĩu we next year ũngĩtwaga ũmenye Ngai nĩahokire na njĩra hasa ndĩrakĩiguire ũkiuga rĩrĩ atĩ mĩrũthi nĩwe ĩrĩe nyeki rĩ tondũ when the Lord orders Ngai angĩgũkũmĩra thũ to mĩrũthi literally nĩ gũgũtuĩka atĩ indo iria ingĩrĩa mahiũ maku nona mĩrũthi ndĩngĩkĩrĩa hamwe na ng'ombe ciaku ndũru-inĩ Ngai angĩmĩtũma ĩrĩe nyeki rĩ nĩ kuga we ũgũtheremera kũu kũrĩ ũgwati na gũtirĩ ũgwati ũngĩgũkora mĩrũthi ĩrĩe nyeki ĩrĩkuonaga ĩkarĩa nyeki nĩ waigua atĩ nacio nyamũ cia thĩ ikarĩa tĩri atĩ nacio hiti rĩ irĩrĩanagĩra na ng'ondu ciaku mũthuri ke ngwĩre Ngai angĩkwenda Ngai egũkwenda angĩkwenda atũme onawe ũtururio atĩ rĩu mĩrũthi yaku ya kwanyu itũra rĩ wĩra icio nĩ thũ ciaku tondũ thũ cia mahiũ maku nona nĩ mĩrũthi na nyamũ cia gĩthaka atĩ Ngai atũme mĩrũthi ĩrĩe nyeki koguo mahiũ maku marĩrĩanagĩra na nyeki matarĩ ũgwati
no coke igwe kwanja ati hiti ire rĩanagira na ng'ondu ciaku Ngai no akwenda na wendo akũgegie rĩu niĩ korwo nĩ niĩ Jeff Kuria ũngĩgoka mũthenya wa Sunday in fact ingĩamba kũrũgamia maũndũ mothe mũndũ ũcio oke mũthenya wa Sunday tondu kuringana uria urayuritwo ni roho muthenya wa ira ri ni ndiraiguire biu riu no ni ndatigire ndaci ona tigana wathaka rwimbo rũu ati nigetha unguithie ri tareke ndigithie hanini nigetha tuone kana andu ena tu atwarusi ngurugama uguo no honokia kwa ndukuinainia ngwira magondo ni wikire mbica ya mundu ucio akiina tondu by the way ogo kuri mundu multi-talented guku kwa Inoro ni Nyox. Thank you. No na by the way muiniri ucio ni ukumwikira nigetha thi yothe yone gutire mundu ungihota kuina ta Nyox na ni kurathimwo umuthi ni ndaroka yes umuthi turauga 10 things twagirwo ni gutiga in 2025 maundu 10 maria tugutiga tumatige na ku 2025 undu wa kenda ni njohi nyamo ne nyuo ai no nyuo na mutaratara koguo ni ugutwira maundu 10 tu 10 things ni ni nguthikiriria wega muno maundu 10 twagirwo ni gutiga yes na tariu wa mbere ni kuigaga andu aria angi othe mbere yaku wiige mbere thank you wahota kuiga mbere wiyende maya mangi ni ukuhota kwenda andu aria angi utambie wendo mateithie but as long as we nduri na gikeno thiini waku na nduri na thayo thiini waku ni uri itururagira andu aria angi na njira iria itagirire you'll be bleeding on others reke ngurie tariu ni urendete Christmas yorathiete ku ta silly ni urathire handu haragweteka nie ri muthuri ona ndingiagoke andite oguo kagima nä ndä cihandä te thaa inya nä tå kå igua maå ndå maya 10 Inoro mogene mutare Inoro Oroshine. Mohoro maithaa rĩrĩ rĩa thaa inya aikari itura ria Ndũndũri gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ macakaĩte nĩ ũhagũku wa ũgitĩri na hwaĩ-inĩ wa ira nĩ mararũrũnganire makĩorota maobitha thirikari nĩ kũgonderera wĩra-inĩ nĩ mũrũrũngano ũracũngĩrĩire mũhatĩkano mũnene wa ngari barabara-inĩ ya Naikuru gũthiĩ Ol Kalou na mũingĩ ũyũ ũrarakĩtwo thutha wa mwanake wa mĩaka 20 Hosea Kariuki guthecwo na kahiũ na akĩũragwo agĩthiĩ mambura-inĩ ma kũrũgia mwaka ĩndĩ gũkinyĩria rĩu gũtirĩ ikinyo na rĩmwe rĩtacũkĩtio ni mwandĩki witũ mwena wa Naikuru Robert Wamaina ũratarĩria guthecwo na kũragwo kwa Hosea Kariuki mwanake wa mĩaka 20 nĩkuo gũcogeire aikari itũra rĩa Ndũndũri gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Bahati magĩcakaya nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ ũhagũku wa ũgitĩri njĩtagwo Macharia wa Ndung'u na nĩ ndakena nĩ Inoro nĩ ũndũ wa gũtũigua ũtukũ wa ũmũthĩ kuma mũthenya wa ira nĩ tũragire na incident ya kũragĩrwo ũmwe witũ na makĩria ma mũno kĩrĩa gĩtũmĩte tumĩre mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa insecurity ĩrĩa ĩkoretwo gũkũ Ndũndũri amarĩtwo njĩtagwo Francis Kabue tũkĩte haha nĩ tondũ wa mwanake ũgwĩtwo Hosea na tondũ nĩ aroragirwo ũtukũ wa ira na aroragirwo na njĩra ya gũthecwo kahiũ na ndanaroga mwaka nĩ tondũ wa insecurity ĩrĩa ĩ Ndũndũri ĩno njĩtagwo James Mbogua niĩ mwanake ũcio ũroragirwo rĩ tũratindĩte nake mũthenya wa ira tũrarĩ nake na ararĩ na thayũ gĩtũmi gĩake kũragwo rĩ niĩ tũrarigwo mũno nĩkĩ biũ gũkũ gũtikoragwo security amarĩtwo makwa njĩtagwo Samson Gacomo gĩko kĩrĩa gĩkĩkĩte gũkũ Ndũndũri nĩ gĩtũrakarĩtie mũno ta ikari ya Ndũndũri ũndũ ũrĩa twĩna bata naguo nĩ justice ya Hosea yonekane na nĩo magĩrĩirwo gũkorwo mekĩte uchunguzi thigari Kariuki erĩkanĩte oragirwo ũtukũ wa kũrũgia mwaka thutha wa gwĩtwo nĩ mũratawe arĩ kanitha-inĩ kũrĩa athiĩte kũrũgĩria mwaka hĩndĩ ũcio nĩguo warĩ mũthia wake kuona acokire gũtharĩkĩrwo na kahiũ na kũragwo ndeto ĩrĩa ĩcũngĩrĩirie matũkũya maya ma mũingĩ mwanake ũcio gwĩtwo Hosea akĩũragwo Land Cruiser ĩmwe ya gathioro ĩrarĩ gũkũ ĩkĩrogota mbia hwaĩ ndũhayambe ĩteithie mwanake ũcio na Land Cruiser ĩho ĩikarĩtie kĩrabu kĩa mũndũ rĩ hena haki harĩ ithuĩ ũthigari gũkũ cikaraga ofici either nĩ harĩa
lori rugami haria ene 200 mathio guo maorore irabu na puruine tumonaga biu magika uguo mundu uri onyitagwo ni mundu utari na mahitia ithuĩ kĩrũndũri tũtikwenda insecurity nĩtwenda gũikara na thayũ na ithuothe tũkainũkaga twĩkeneire. Aikari aya nĩ morotete maabitha a borithi gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Bahati ũndũ ũmwe na atongoria ao a kĩũteti makĩenda mũmbunge wao Irene Njoki kũigĩrĩrĩka na njĩra ya kũingĩrĩra ciĩgiĩ ũgitĩri, makiuga thengia na njũragano ĩno makoretwo makĩhahithio nĩ ekinaĩ o mũthenya gwatuka. Insecurity ĩrĩa itũra rĩrĩ twĩna atongoria no matikĩrutaga wĩra, matawa tũtikĩrĩ, thigari itikoragwo kuo. Nĩgũkoretwo tũtarĩ na thayũ, tũkĩinũka mũndũ ndarĩ na gĩkeno, mũndũ arainũka agĩtigagĩra kana nĩ ekũhĩnjakwo, na gũkũ nĩ gwitũ Ndũndũri na tũtirauma kwanja handũ hetagwo Gĩthoko na gũgĩthiĩ Kambũri. Ithuĩ rĩ tũrĩ atiganĩrie makĩria na tũkũhoya tũthambĩrio ĩrĩa station tondũ no mbia moĩ kũrogota. OCPD tũteithĩrĩrie tu tafadhali, ona gũkũ korwo na Land Cruiser ĩgahũraga mũcako ũtukũ nĩgetha andũ tacio rĩ tũrorerwo. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Ndũndũri gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Tauni ya Kagio mwena wa Kirinyaga ikoragwo ĩrĩ icigo-inĩ igĩrĩ cia ũmbunge, gĩcigo kĩa Mwea na gĩcigo kĩa Ndia, na nĩgũkoretwo na thĩna nĩ amu barabara ciakuo ithondeketwo o mwena ũmwe ũrĩa ũrĩ gĩcigo-inĩ kĩa Ndia. Ĩndĩ rĩu barabara iria irĩ mwena wa Mwea onacio nĩ itanyĩtwo gũkorwo igĩthondekwo kũrĩa kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi mirioni 70 cirĩkĩtie kũigwo keheri. Johnson Muriithi ni aratarĩria. Sira tũuĩ tũtirĩ tũragira tondũ rĩrĩa kũrarĩ kurungurai nyanyona nĩ iraremagira. Cenjagĩrwo barabara cikarĩte gũgwitũ kaũ na tũrigwo nĩkĩ gĩatũmĩte tũkabenio ta ciana. Barabara imwe itĩ njega kũbana ũguo thogothogo. Nĩ ikaria taũni ya Kagio na taũni ĩrĩa ĩkoragwo ĩrĩ ya mwanya thutha wa gũkorwo gĩcunjĩ kĩmwe gĩkorwo kĩrĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea na gĩcunjĩ kĩu gĩgakorwo thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Ndia na kũgayana nĩ barabara ya kuma mwena wa Saga na gũkorwo no ici barabara cia mwena wa Ndia nĩ cikoretwo igithondekwo na gutigĩrĩrwo cia gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mwea. Mũthenya wa ira mũmbunge wa Ndia George Kariuki arĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea nĩ arakorerwo akiuga barabara irĩ mwena wa Mwea thĩinĩ wa taũni ya Kagio nĩ igũkorwo igithondekwo. Na twarora ũhoro wa Kagio town nĩ twarĩkirie mwena ũmwe wa kũrĩa mwena wa Ndia tũrekĩra kaburo na twathondeka barabara icio na twĩna mũbango wa gũset aside milioni 70 cia gwĩkĩra kaburo na gwĩkĩra rami mukiro ũyũ ũngĩ tondũ tũngĩrakĩhotire gwĩka guothe o hamwe. Mũmbunge wa Ndia nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya barabara thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri nĩ arakorirwo akiuga barabara itathondeketwo mwena wa Kagio gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea ikũbũthĩra makĩria ya ciringi mirioni 70 gũkũ akiugĩrĩra korirwo igĩthondekwo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndia irakorirwo ikĩbũthĩra makĩria ya ciringi mirioni 100. Mwena ũcio wa Ndia ũngĩrora nĩguo ha barabara nĩguo kĩrĩ taũni nĩguo mũnene uguo turahũthĩrĩte milioni 100 na mwena ũyũ ũngĩ nĩ tũcetete aside 70 million na budget tondũ nĩ continuous tũgũthiĩ na mbere ningĩ gũgĩthondeka harĩa tuona kwenda gũthondekwo tũkongerera mbeca tondũ budget ti ya rita rĩmwe gathira. Nake mũmbunge wa Mwea Mĩrĩ Maingĩ nĩ arakorirwo akiuga waki wa ndaraca ya Karira nĩ ũgũkorwo ũgĩcokereria ica ikuhĩ thutha gũkorwo nĩ ũrarũgamĩte. Bridge ya Karira rĩ contractor Evaria Kĩorugarĩ no waraka barabara ĩyo ya kuma Kutu ciĩtio guo bitukire Kĩorugarĩ ĩkabitukĩra Kĩmbĩmbĩ thiĩte ya Kaji. In fact ndaraca ĩyo nĩ gũthimwo ĩrathimagwo kĩndũ last month eva kubĩgũka barabara ya Karira nĩ tũrũmĩria mũthigiti na bridge ya Karira nĩ tũraka tako nĩ ambĩrĩirie gwaka ndaraca mweri wa 10 gwaka ndaraca na mbura nĩ gũcinithia contractor rĩu akiuga bandũ bakwambĩrĩria na mbura ambe athiĩ barabara ĩyo ĩngĩ acoke mbura yathira gwaka ndaraca ya Karira. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Kirinyaga